Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩga kuga kwĩna ũhotekeku mũnene mũrimũ ũrĩa wagũmĩire arutwo thukuru-inĩ wa Mukumu Girls warĩ wa typhoid. Rĩu kamĩtĩ ya mwanya ĩkĩamũrwo kwendekithia ũrĩa mĩhang'o thukuru-inĩ ũyũ ĩbatiĩ gũcokereria. Tumesafisha water storage facilities kwa hii shule, matangi, mifereji, tumerekebisha mambo mengi na bado tutachimba kisima cha katika hii shule ndio watoto waweze kupata maji safi ya kutumia. Maafisa wetu wa works wamekuja, wamekadiria, wamesema nini tunafaa tufanye ndio tuweze kutoa hayo mabati ambayo yanaweza kuwa na madhara kwa afya ya watoto wetu. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro Irũngũ Macharia augĩte kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie thukuru ũyũ ũhingũrwo na matĩna arutwo a form 4 arĩo magacoka marĩ a mbere tarĩki 2 mweri wa gatano, na ihinda-inĩ o rĩu mathũrimwo nĩ arigitani mbere ya metĩkĩrĩtio kũingĩra. Mwezi wa tano tujue tunapata watoto ambao tayari wameshughulikiwa kiafya na wako tayari kuendelea na masomo yao. Kufungua kwa shule tumependekeza ifunguliwe kwa awamu, tangulia na wale wanakalia mtihani mwaka huu form 4, kifuatiwa na form 3, form 2, form 1. Kisha wakija hapa tutakuja tuangalie, tuone hali yao ya afya. Kwa hivyo tunaweza wapima tuone kama wako sawa kiafya kabla tuwaingie kwa shule tuanze kuwasomesha, sababu hatutaki wafike huku tena tena waanze kuugua. Oho arutwo aya nĩ makamũkĩra motungata ma motaro, nao arutwo a form 3 marũmĩrĩre thutha wa thikũ ĩmwe, onao magĩthũrimwo nĩ arigitani na kwamũkĩra motungata ma motaro. No mbere ya mũbango ũyũ wambĩkĩtwo, aciari nĩ morĩtio magĩkinyia thukuru-inĩ ũcio tarĩki 29 mweri ũyũ, mũcemanio ũrĩa ũgatongorio nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, na kũrĩa makaheo kanya ga gũthũrima mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũgacĩrithia ũtheru. Tumepanga pia kutakuwa na mikutano ya wazazi kabla tufungue shule, tukuje tuongee nao, tuwaonyeshe ni mikakati gani tumeweka kuhakikisha kwamba hiyo jambo halitendeki tena, tuwaonyeshe vile tumefanya kwa kutayarisha kwamba watoto wao waweze kufungua shule. Waomba tu hata wale viongozi wetu, viongozi wa siasa na wengine waweze kushika mkono principal ambaye tumeweka hapa na halmashauri ya shule, the board and the principal, tuweze kupata support mzuri ndio hii shule yetu iweze kuendelea. Gũkĩrĩ ũguo, Irũngũ nĩ augĩte kamĩtĩ ĩno no ĩramũrĩka na kinyi ũgima wa mwĩrĩ wa arutwo othe thukuru-inĩ ũyũ, akĩhinyĩrĩria arĩa mangĩkorwo na ndariri cia ndwari mekinyie thibitarĩ-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege.